Mwiro ni twacokereria na part 2 ino ito na Apostle Jeremy. Kogwo ngikorwo ndukuonete rugano rwa mbere kana part 1 ni ngwikira link haha thi nigetha umenye uria tukite rugano rwa mbere rukuhanaga ate nigetha uhote kunyitithania na uhote kumenya rugano rwa Jeremy rwambitie ha. Kogwo wikare hau tukiendelea na rugano ruru rwa part 2 kana episode 2. Karawa mitambo-ini tugukinyite Jeremy haria riu andu anga ni mwanjia kuragwo tondu munene wanyu munene witu ni apasi na ni oragwo na ni twaga mwekera tondu ni orakoragwo agitutongoria na ni orakoragwo na mibango ya guguthio na niho ngukwiraga tukianjiriria gukoragwo ni turetwara kiundutho twathie kawira koneka tondu gukiri na aria makimenyete moka magatukora magatuhe wira riu uguo turathie kiundutho niho ngwenda gukwira ona uhoro wa nginya gutumwo uthie ukoragane itwatumagwo ukanengerwo mbicokerwo mundu uyu ri turamwenda mukuo muthimo munine na mukamba ringi mukaheo ka deposit akuruta wira ucio mugagithie mugakirwo kuru arauma thaa cigana arathiona na riu hau mugukinya by that time iria mwanegotiatira na iria mwaririria no nginya muthie riu kwina uria ugwibanga kana uria mugukorwo abangitwo nigetha oke ahitukire hari mundu ucio athie atige ni a make complete ni arikiriria mitha na twagithire twikite uguo na gwikinya handu riu twikorwo maundu maria tureka nginya ona muthenya ni urekora handu ha gwika maundu macio tuku twameka nginya muthenya ndio hakinya kanete riwa kaka tondu riu umenya atiri hatiri uri uraka kumwira hapana mchana hii masaa na hii tondu ni kuyanika murianika mbere ya andu na tugithio ro uguo niho ngwenda gukwira ona murata wakwa aturite njera tondu ni anyitikanire na kindu gigwitwo rithathi na mucinga na ekunyitwo nacio niki tondu ni twathie muthenya na twathie kwihia na twathi kwihia niho ngwenda gukwira we ndurenda kumenya kana kwi muborithi akuwi kana kwi mundu urakuona so mundu uyu na imu yake we bata ni wone mbia no ndureka mathabu no ukorwo na andu matuike spy yaku makunine na tugithi na mbere na gwika uguo na kumania hau niho haria ni ngukwirite ni twaumaite gwa Kung'u tukiaruka kundu gwitwo Nyeri he barabara nyitanitie yu gukiuma Nyeri wambatagira iyo gwa Kung'u ni ngukwirite niho twathire tukihurwo rithathi ni flying squad na niho ni ndarutire injury ya kuguru ona ngikinya uguo ni Ngai ni ngona rithathi kuguru ni ngona irima ria rithathi after kuma hau ndathie na ndahona tondu riu hahari ane makua nie mwene ndina mbia muhuko na Kung'u guoko gwaku kwa left he mutito wi hau ukoragwo hau hari kirima hari kiaruruka na ngari riria yokire twahurwo rithathi ni murekagia ngari uguo ikainguka mirako mugatige gitwa ni twa riu mundu ahuragwo haria kahurwo ni ngirathwo kuguru ria ndarathirwo kuguru ndeiguire mutito gatati kau ka mutito ucio ri haria kianda hana handu haina mahiga na tumai kogwo ni ndaiguire ruo na uria nderigirwo ngikora ndagaragara ndaithwo ni ihiga riu magioka kunjaria matianyonire tondu ndahithitwo hau ihiga-ini haria ndaiguire na thakame ciakwa ni kwanjiria kwihitha ngihithania ngitiga ni ndoimira na kuguru gwakwa ngiuma hau ndari na 900,000 we niwe mukuibia ni ndari onacio
mbeca icio ndicio ciatũmire nyumire harĩa ndaumĩrĩire, ngĩaria na mũndũ ndonire, ngĩmũria thibitarĩ ĩha, ndũngĩthondeka ũtarĩ na P3, na rĩu haha rĩ wĩna rithathi kũgũrũ ũkũrora kũ? Ndacokire o gĩthweri-inĩ ngĩcoka science-inĩ ihenya, ngĩona rĩu haha ũrĩa ũngĩamba kũnjĩka first aid no nyambire kũmũhonga. Hau nĩho immediately effect. Mwambie muone kando mwĩre nĩkũ hivi na hivi. Ngĩthiĩ ngĩaria na ndagĩtarĩ ũcio, na ndagĩtarĩ ũcio arĩ oho kũndũ gwĩtwo Outspan, nĩ mũthuri rĩu thaa ici nĩ mũkũrũ. Kwa itakĩũĩ kana nĩ aritaire. Ũyũ wahonga? Ũrĩa ndacemanirie rĩu ndauma hau ngĩrĩrwo, ũrĩa ndathire gũkora hake akĩnjĩra aca rĩu ũyũ ũrĩa ũngĩteithĩka rĩ no ũthire hana. Mũthuri ũcio nĩ ena gakari kajitwari nĩko kĩrĩa kĩngua tũgĩthiĩ. Twathiĩ nĩ ndamũtigĩire mbia, ũguo ndĩmũhete mbia agĩthondeka kũgũrũ gũkĩhona, na akĩnduta he gutu ũkoragwo wĩho poison ĩtũmaga kũgũrũ kuonje. Ũngĩhũrwo rithathi kũgũrũ, rithathi ĩkorwo ĩikarĩte mũno wage gũthambio wega kũgũrũ nĩ kũrengagwo. So nĩ athire akĩnitiriti wega, ngĩtiritwo wega na ngĩhona na kũgũrũ gũgĩcoka normal. Gwacoka normal nĩho ndagũcoka ningĩ ndigũikara hau, ngũcoka o Mwabutha o wĩra-inĩ o ũrĩa kũgũrũ nĩ gwakĩhonahona. Rĩu twanjĩrĩria gũthiaga rĩu hokire rĩu tenda cia gũthiĩ kũragana ningĩ. O ingĩ rĩu kwanza hiũ mũno mũrero mũthĩ nĩcio ciratigia rĩu. Mũgatũmwo rĩngĩ mwahota kwĩrwo mũrathiĩ hana, mũthiĩ mũkore mũciĩ fulani mũingĩre, mũndũ ũcio nĩwe tũrenda mũno mũno kwanza marriage. Wakora rĩngĩ niĩ ndĩna gacungwa kau gakamenya wĩna mũtumia na wĩna mbia, thiĩ mũrage fulani mũno mũno rĩngĩ mũtumia kwagithia mũthuri tũmaũndũ tũu. Rĩu ta rĩu to make what worse nĩ ndirikanaga haha ũũ ũgĩũka ũkiuma wauma Mũtuapa wambatĩte he gataũni ke hau. Gataũni gaka rĩ he handũ he kũndũ twathiĩte gũtiga nĩ tworaga na twĩhie nyũmba ĩyo. Kwĩhia nĩ atĩa? Tũgũtiga twagithia thayũ na nĩ twagĩthira tũgĩ-succeed na tũkĩingĩra. Rĩu hau nĩho hekwanjĩrĩria rapist ya maitho kwa maitho ũkĩonaga. Mũthuri ũcio rĩ nĩ twamwĩrire eke atĩ a communicate akĩrega. Ũguo onania kiburi, twanyitire mũtumia, ciana ciake ciĩ hau. Twanyita mũtumia twamũkomirie hau mbere ya ciana ciake na tũgĩkoma nake. Mũtumia. Mũthuri hĩndĩ ĩyo araria ndaraiga ca tigai. Aria kĩ? Nĩ kichwa ngumu. Kwaria kĩ? Na thaa icio mbara ĩrĩa tũngĩte nĩ mbara ĩngĩ njũru na gũtirĩ kwaria. Ũramũringa agathiĩ kwaria ũkagoka mũcinga akahorera. Na mwe maingĩririe temper. Already ngoro ciao nĩ ihihũrire maĩ. Mũthuri ũcio nĩho ndirikanaga tondũ nĩ tũgũcoka tũmũrage. Ĩni. Tũgĩthiĩ kuma rĩ augire cia afadhali mngeniua. Manake wewe wetagwo Jota. Jota acokirie mũcinga na thutha kĩmwambia mũndũ ta hau twatigire ciana ikĩrĩra, tumia ndangĩhota kuma athiĩ akeitanĩre tondũ nĩ atiga athũkio nĩ andũ arĩkũ? Andũ aya. Twacoka ngari kumania hau rĩ nĩ twoire mbia iria ciatũmĩte tũkorwo twĩ kũndũ kũrĩkũ na plus tũkĩikia mission. Koguo mbia iria cia mbeca mwaripa na mũragana na twathiĩ twacokia message nĩ tworagana. Nake ũcio madam ũrĩa watũtũmĩte agĩetera akĩigua nĩguo andĩkire, rĩu nĩ acokire agĩtũrĩha. Na rĩu twathiĩ in that period ya gũkorwo maũndũ marĩa no tũrathiĩ tũgĩkaga wazi rĩu nĩho ngwenda gũkwĩra nĩ kwa bahati njoru nĩ ndathire o hau handũ hegwĩtwo Mũtuapa. Thiĩte Mũtuapa ngĩona madamu na thimũ na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ thimũ.
ngĩenda nĩ ndĩrenda thimũ na ndingĩhota kũgũra. Ndathire ngĩonia Madam Musinga hata hiyo simu haraka na unipe pesa yenye uko nayo. Na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndiramenya haha rĩ wetĩkie wici wa ũrimũ na ujinga. Thutha wakwa ndĩrona mũraiya no ndionete mũthiga na ndetia thimũ ha. Taja gũkũ kũhana atĩa? Ũretia mũthigari? Ndetia ti mũthigari, ndiretia mũirĩtu mũthigari hau na ndiramuona. No nĩ mũndũ mũraiya ndarĩ. No anyita? Ndona. Mũthigari haha, mũthigari na uniform ũgetia mũraiya thimũ. Nĩ ũrĩa mathiaga ũguo akora ahurũkĩte. Yani ta spy. Ũguo ndwakĩmenyire? Ndiamenyire. Ningĩmawereta hiyo simu ndimonia Musinga. Mũirĩtu akĩnengera. Kai na mũthigari haha? Mũthigari niĩ ndiramũmenya. Kũnengerana rĩ ngĩkinya makinya ta kuma ta haha nginya ta harĩa bara wauma studio hau. Gũkinya hau rĩ niĩ ngĩona mũndũ thutha wakwa no anga ndĩrakĩmenya nũ. Aca. Gwĩ thigari. Nĩ wa mbere wanyona ũguo ndĩ trained ũhoro wa mbara. Mũthigari agĩũka oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kuja hapa. Kimwambia nikuje nifanye nini? Akinjira you under arrest newoika. Tũgũtamũra na mbara atĩa? Tũkũringana mbara thegeta uthi. Nĩ mũthenya? Onake nĩ trained we nake ndũgathake nake. Rĩu mbara ndĩahoraga. Nĩũkũhota. Abako kwĩ andũ angĩ makoragwo na roho ngĩanga mũritũ mũno. Mo matinogaga. Mũthigari athĩtwo akorwo nĩ mbara iende ũrĩa ũgũkua mbere akue. Tukĩhũrana mbara. Andũ nĩ mokire kuona. Ndio ndina uthi kũruta rĩ akĩona ndĩna pistol nake akĩruta yake. Gatagatĩ kau ndimenyaga kana nĩ thimũ ahũrĩte. Ndekorire ndĩ gatagatĩ wa borithi na ndĩ wĩika. Wici wa kwaga hakiri. Ũkĩenyeji. Augire ti ũkĩnyitwo. Twarwo thĩinĩ rĩ gĩtĩ ũgetere gũtuĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ. Rĩu haha rĩ ndiatwarirwo. Mũborithi nĩ amba ahũrwo. Aba nĩ wandĩkĩrwo ũhoro wa kũhũra mũthigari ũhoro wa cota na ndĩ ici ingĩ. Plus nĩ wonekaga na Musinga na wĩ mũici. Koguo we wĩ mũndũ ũtabatiĩ kuoneka thĩ. Ndarora watho tondũ nĩ tũthiaga ũgĩthiĩ harĩa ũkarora kĩrĩa wandĩkĩrwo. Nĩ mũndũ very dangerous gũikara na society. Rĩu koguo gwĩtuĩka ona cero ndibatiĩ gũikara. Batiĩ gũtwarwo rũmande. Ngiuma hau. Ngĩthiĩ ngĩtĩka cira. Ndetĩka cira. Ngĩũrio kana nĩguo kũrĩ. Ngiuga tiguo. Ngĩcokio rũmande. Ndauma cero rĩu nĩ ndetĩka. Rĩu ndĩ rũmande ndaikara rũmande. Ndacoka kuo rĩngĩ ndarega. Ndacokio rũmande ndarega. Ndacokio rũmande. Njikarĩte rĩ mwanake ũrĩa woraganire kũrĩa rĩ agĩkorwo nake ena mission kwao. Nĩ kũrĩ ũmwe nĩ mũnene wa thirikari. Rĩu nĩwe wathondekire mĩcemanio yothe na ngĩika gwĩtuĩka ndikoho mĩaka mĩingĩ. Nona magĩthi magĩcoti. Tũmaũndũ tũngĩ tũkoragwo ho. Tũgĩthondekanio cira ũgĩtuĩka atĩ ndinanyitwo na indo icio na ũkĩgarũranio cira ũgĩthiĩ ũkĩgarũranio ngĩohwo mĩaka 3 tondũ wa kwaga discipline. Ũrĩa wabatiĩ ũtũre kũu milele na milele. No ta Ngai ndang'ang'ana ndatwarwo rĩu kũndũ gwĩtagwo na ndatwarwo kũu Mwambatha na ndathiĩ kũu rĩ ndaikara ndakaba mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ndanjĩria rĩu gũkorwo gũkũ ndiranyua no kũhunjia na kũrĩa rwĩmbo kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa rwĩmbo na kũhunjĩria andũ ndakorwo rĩu nĩ mũndũ disciplined. Tauni yo ona no certificate yakwa ya ũhoro wa gũthoma ndahereirwo njera. Certificate yakwa ya kũhunjia ya kũu nĩ mũndũ ũthomithĩtio na akahetũkĩra discipline kari mũno.
Ndoima hau ndanjia gutungata ku ndanjia gutungata ku uguo ndungatite niho gwatuikire nigetha ndekererio miaka iria ndigakorwo itatu ire harehwo uyu agiuka kunyona muici uria turaturana nake murata wakwa kinjira riu haha hari tondu wikarite ni witikirite tugwika uguo turejeshe cira uyu tureharehe u appeal ringi tuki appeal niho gwacokire gwituika nindi na ihinda ria ku announce cira wakwa na ngigithie uguo na cira ngigithie na ngigekio na cash bill na ngithimwe mwaka-ini wa gatatu gatagati-ini I think is September yeah September niho ndarekereirio niho kire kiundu ngirekererio na ndarikia kuma njera riu ndoka ndi mundu ungi mundu utari kindu mundu arigwe kurora ku no ni suggestire meciria ukaga atiri ndacoka kuria anga ni ngugaruka no rithina ni ati ndu na gaciringi auna no wambe urikane atiri kigoci giki mwina kio uri uramumenta na akamwariria muno koguo njera ni hinya muno wonane nayo ri no nyitirwo ni kaundu raithi ringi urefiki wa kawaida ugathi ugarutwo na matano kana ngi ndu cio gathira riu gutire na njuga no Ngai tondu ona ucio ndiraria horo wake ucio wandutire ndaitwaria nawe ni mutungatiri munene muno na kaina munene muno Mwabatha na toima hau ri riu uigue tuguthire kuia kwa muhunjia tiretigira anointing and the power ngoma ni ngoma na kuria twathire kuia ri tukuia twarigia kuia twaingira gwake mutumia ucio na muthuri atwiyeke twambe ituhoe ni Ngai umuhete hinya na wathani Ngai Ngai ucio mukinyitie hau ri nowe wamuhe hinya wa kufujanga muingira na njira iriku muingira na thina ucio kwanza tweire nginya mbia wega muno na tukiria na tukihuna ndi acoka akiuga rehe akira muthuri wake rehe bagi iyo makue mathie nayo na tukinengerwo ndikuigwa mutige na akiuga ihoya riria ahoire ngigua tari indo cirauma mwiri cigithiaga na gwiciria ihoya riu anga nirio rinduritie tondu ahoire akiriraga akiuga Mwathani tondu augire kabla ya maundu mothe ri twambe tutie Ngai na ni guti undu ngumugiria noguo mukite gwika ni wega na ni wega gikomoro na ni wega na tondu Ngai amuhotithĩtie mwote kuingira ri ni mungiakwira naku no ruto ni mwakinya guku ni kwa mutungatiri mwaingira na ni ngumurengera icio ciothe murenda no mbere ya maundu mothe tutienga Ngai ona gacai tutiambire ukuheo ihoya rikiambarario uraigua nginya guthi maguru-ini ni murakunya kunya noguo ku riu we ni unyitike haku wicokie maguru-ini ihoya riake rikihoyo akihoya uguo ri twekori ithuothe tuturitie maru haiya mutikihonoke umuthi uyu andiui ni mahonokire by the way titimuhonoke ni mahonokire rais turaria nawe tauti ku niguo riu mbeu yahonokie kuma by the way and that lady rais turaria nawe thaiko ni akurire akora handu etagwo Kikuyu ndirakiona ni hega confess now onokai apana urai confess ki ni ahande athie mwari wa mbeu ugire ikure mugithithekire ahandire na agithie uyu uri ari ona maida no ni kuhoya hoya Ngai atuhe hinya wa kumatha na akiuga Mwathani ici koni cio cia muico ni tukumanengera mathi makanjie mawi Mwathani matikanacoke gwika u ici ni ciana cia atumia hakihoya kurikia uguo niho ngwenda gukwira twekorie tuturitie maru wandu aturia ati muhe maoko tia kuhoere pana you surrender before God mukinyitikire tondu twariana arikia uguo niho aturutire bye no wa mbere after gwika uguo gutire inyue ana mundu ukuga ni tutigane na mbeca ici hapana we muragenda mbia tigwo uguo kwanza media rerwo rehe irio andu aya marie twarire tuhoreire ku gutire mundu ro yani mumetio mitwe kiundu kiho kiuru pio so mutumia ni woman of faith
Handå hetagwo Kikuyu. He. Kikuyu haho. Kuu ahunjagia na kanitha wĩtagwo Gospel Outreach. Mũkarĩa mũkoma pa. Tukiuma na no nĩ njiguaga ruo tondũ after gũtũhandĩra mũthuri we nake nĩ acokire akĩona accident ya bara. Rĩu agĩtigwo arĩ ũguo. No hĩndĩ ĩno ahoya twekorire rĩu nĩ unaona gũtabarũriwa, yani ũgakorwo rĩu nĩ gũtabarwo mũratabarwo nĩ roho wa Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ mũngĩgĩka tondũ tũikarire thĩ ũguo tũikarĩte. Irio igĩũka, soda igĩũka ũroria ũranyua kĩ na ndũraga kuga nyuaga kĩna. We unyuaga kĩna, we unyuaga kĩna. Rĩai tondũ mwĩ ciana ciakwa na mũkiuma rĩ, njũĩ Ngai no ekũmũrathima. Nĩ Ngai ũmũhete hinya ona angĩkorwo nĩ mũgũgĩtũraga rĩ, mũtũrage mũhũnĩte. Tũkanjĩrĩria kũrĩa irio, kũrĩa nyama, ũramĩgica ũguo ũkaririkana Ngai wa mũrora ũguo ũkaigua yani mũtirarika mokire ini ũgũconoka kinya thoni. Nĩ atũnengerire bagi ĩyo no reke ngwĩre tũgĩkinya nyũmba ĩrĩa twaikara tondũ tũtiakĩgũraga indo tũrakoma thĩ. Ũrokĩra ũkamba ũrayũria mũtwe ũguo ũkona ta ũgũrũkĩte. You are not normal. Hapana. Mbeca ciao no mũtiraciarĩria. Ta reke ngwĩre kumania hau niho rĩu tũgũka ũcione ta warengeka. Hoya nĩrĩrutire wĩra. Rĩrutire wĩra. Andũ makiuga mahoya matirutaga, kuna watu wanapuuza. No andũ matigai ũndũ nĩ ndũndũ ciaku tondũ ngĩkorwo thĩinĩ waku kĩndũ kĩmwe Ngai aroraga. Ngai nĩ aroraga kana wĩ innocent by the way. Ndũngĩkorwo wĩ notorious ũcoke uge Ngai njĩkĩra agũgwĩkĩra. Na nĩkĩo arauga atĩa ndoraga ngoro. So no akorwo ngoro citũ ciarĩ na Ngai thĩinĩ. Wanyita no na igũrũ rĩ wa mwĩrĩ-inĩ rĩ akorwo nĩ aratoria wana thĩinĩ wakorwo rĩu ũreka maũndũ ma mũndũ. No ũngĩthiĩ handũ ũkorane na ihoya ũyũ wana thĩinĩ arũgamaga akanjĩrĩria kũ-break wana igũrũ. So nĩkĩo ũkora atĩrĩrĩ twaima hau twathire gũkararania mũndũ rĩu ararũgama akoria hapana ũndũ ũcio anga ti mwega. Andũ a Ngai mũkwenda atĩa na kumania hau twanyagũkanire ta mai ma therũ. Mũndũ agĩthiĩ na make. Mũndũ agĩthiĩ na make. Kumania hau niĩ ngũcoka nyone aca mũndũ nĩ batiĩ kũmuma thutha mũtumia ũcio. Hinya wa mahoya. O kũrĩa niĩ ngĩnyita mbeca iria nĩ twakĩgayana na ndamatiga Mwambatha ndoka Kikuyu. Ndoka Kikuyu. Ndoka Kikuyu rĩ ndakora tondũ nĩ atwĩrĩire kanitha ndamũkora. Ngĩmwĩra nĩ niĩ twokĩte ũtukũ ici-inĩ twokĩte gwaku na niĩ ndĩrenda kwamũkĩra Jesũ eta mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna maithori maingĩ mũno. Ndegwĩtigĩra ona no acoka ona hii sura nĩona mũno tondũ nĩaugire tũtikore tahonokete. Ngai ndakareke tũgakua tũrĩ ehia. Nĩ ahoyaga mũno akiuga tũrĩ ciana cia mũtumia ciarĩtwo nĩ mũtumia. Na gũtirĩ mũndũ endaga gũciara ũguo. Ti mũndũ endaga gũciara mũici kana mwana ekage ũũ mokĩte gwĩka. Kĩhoya. Rĩu nĩho rĩu arahoera kanitha. Ngĩgwa ngĩrigwo ngĩkwa ndĩrĩ. Wathi kanitha rĩu ti mũciĩ wathi church. Ndathiĩ church. Okay. Ndathiĩ church na ndatuĩka mũcirika. Rĩu githĩ gũtiagĩaragana. Mission ciathira Ngai athũkia mission ciathira. Athũkirie piũ. Njĩra nĩ nyumire rĩu nĩ mission cia Ngai gũcaria njĩra cia Ngai. Rĩu aha rĩu nĩho tũgũthiĩ gũcemania na maũndũ mangĩ makari mũno. Niĩ rĩu tũrĩ o kũrĩa tũkĩhoya tũgĩthondeka kĩndũ tondũ niĩ akorwo gwĩ kĩndũ tangĩhota nakĩo I'm intercessory. Nĩ hoyaga 6 to 6 no nyanjie kũrũgama kuma rũcinĩ ndeikara thĩ 6. Na rĩu ihoya rĩu ngĩrĩkia kũriuga ameni maũndũ marĩa mekĩkĩte niĩ ona kũmakamakaga. Dada ũrarikĩra ũguo kaunaga maũndũ maroka flow ũraheo maũndũ fluent. Niĩ rĩu kũrĩa ngĩthiĩ ngĩthondeka gĩkundi kĩa kĩndũ gĩtagwo intercessory. Kanitha ũyũ? Na kanitha ngĩkorwo ndĩna ũyũ nake nĩ andekereria. Andekereria oho wa Ngai. Nĩho anjĩrire na andũ awĩkarage oro ũguo nĩ ngũcaria mũrata wakwa wahonokire kũu gũthiĩ kawĩra ngĩandĩkwo kawĩra gako ka Sababoy kũu. Ndanjĩrĩria kũruta nake ũrĩa akorwo nĩ arahinga mũno gũthiaga kanitha-inĩ ngĩrega wĩra ũrĩa. Ndanjĩrĩria gũikara kanitha. Ũguo njikarĩte kanitha tũracemania makĩngomborera kanyũmba kanini mũno
handũ hetagwo reri-inĩ wĩ Kikuyu reri-inĩ. Twathiĩ na mbere na kũhunjia ndona kawĩra ga security. Niĩ ndĩndutĩte nginya Mgonja Kifo. Hiyo ni wapi? Hau Self Bridges ya Kĩanda. Mgonja Kifo. Okay. Mgonja Kifo. Wĩra wa security. Okay. Ndanjia kũruta hau. Hau Self Bridges. Na ngĩgĩa arata aingĩ, ona ngĩmeta rĩu kwĩna arata akwa marĩ hau. Na hau naho ngĩikara, no ndĩrathiĩ kũhunjia, ũtukũ ngakorwo ndĩ hau ũtukũ. Ndianjĩrire ũguo kanitha ũkĩiyũra. Kanitha nĩ wathire andũ 500. 500 rĩu gũgĩkorwo nĩ hakuhĩ nduĩke assistant pastor wake. Kanitha no ongerereka andũ. Ni kanitha wongererekeire. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga. Ndathiĩ kũu Ndaboru andũ manjĩrĩirie gũka. Kumania hau nĩho ndirikanaga ngari ya mbere testimony. Ti wĩra kũrĩa arutaga. Yaheanĩirwo kanitha na ndamwĩrĩte Ngai nĩ egũkũhe ngari. Mamu na dadi mũtirĩ ũkamũnogete ũguo. Ngai anjĩra tũhoe rĩa ngari. Twahoire within 1 week ya arĩ mũgũrĩre ngari njerũ. Kumania hau twathiĩ tuhoete. Saitani nake nĩ agĩkenaga kanyũmba hĩa. Karĩa. Kareri. Kareri hĩa ka mabati. Hĩa. Ũguo kahĩte. Nĩguo niĩ mwene njagĩte gwa kũrora. Tũthuti twaku twa kanitha tũthuti na twa official. Nĩ kumania hau ngĩmwĩra rĩu niĩ mamu harĩa twakinyania gwĩka ũguo ĩ. Niĩ kĩheo gĩakwa kĩrĩa ingĩkũhe-rĩ, ndaiguithio no tawa. Ngĩthiĩ ngĩgũra Self Bridges tawa ngĩmũrehera. Ngĩmwĩra ndauga atĩrĩrĩ, tawa waku ndũkanahorio, na ngĩwakania ngĩmũnengera. Kũmũrĩkagĩre. Na tawa ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwakana maũndũ manene moneka. Akĩnjũria tũreciria atĩa, ngĩmwĩra niĩ ndĩreciria rĩu rĩ, tondũ rĩu nyũmba nĩ yarĩ nyino. Niĩ nĩamũkirie tawa ũrĩa na ihoya. No akĩnjĩra ũguo anengera tawa, akĩaria na andũ a kanitha. Aria na andũ a kanitha gũkĩgũrwo mattress. Ndakomaga kanitha, ngĩthambĩra kũu kanitha, ngahurũka kũu. Twathiĩ that period ya ihinda rĩu tũtwanagĩte. Rĩu nĩho ngũka rĩu ningĩ. Rĩu nĩgetha rĩu njoke rĩu ndĩmenyete wega ũcio ndaingĩra 9. Ndaingĩra na 9. Andũ metagwo arata akwa mũini ta Chaplicha, DJ. Anengera ngari. Twanjĩrĩria kwendagia nyĩmbo. Tũrĩkĩendia nyĩmbo na ngari, Ngai atema njĩra. Ndanjĩrĩria gũthaka mĩciĩ nĩ ndogo. Haya, nĩ ũthakĩte kũu? Mĩciĩ nĩ ndogo. Ya andũ megwĩtwo Manyarĩ. Tũthiĩte o karũgendo-inĩ kau, ndanjĩrĩria gũthaka ĩngĩ yetagwo Moto QTV. Yoka every Friday. Ya Gĩthweri? Harĩ ya Gĩthweri. Ndakĩmĩgocaga nyamũ ĩyo. Nĩ ũthire mwanake? No ndĩrathiĩ. No horera ũthiĩte oro ũguo Saitani no arĩũka. Ndarĩ kũraihu. Moto to nĩ Gĩthweri na ndũrĩ mũthomu rĩa ndĩarigwo words ingĩ ũraika cia Gĩthũngũ haha. Tareke ngwĩre. Grace ĩ thĩinĩ waku. Language nĩ Ngai ũheanaga. Tony ndakwĩra he maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ nĩ agagwĩkĩra ciugo. Yes, me I believe on that. Tony thiaga kũndũ ngakora ta rĩu ngithe ndiakora ndarĩ university, ndarĩ kũnjĩria university Embu. Ndarĩ cancel andũ a Embu university, ndarĩ na rika inini. So kũndũ kũu ndũngĩaria Gĩthweri. So you need Ngai akwarĩrie we. Nĩ wathaka nginya Moto? Yeah. No tũrĩ? Moto nĩ ndathaka. Na twathiĩ na Moto yakinya handũ. Wathakaga wĩ Moto? Niĩ ndathaka he jamaa yetagwo rĩrĩ. Tukano ndirikane tondũ onaki. Etagwo tiga ndarikane tondũ nĩ gũkũ. Tũtigane na nĩ ũkũririkana. Yeah. Nakuo gũkũ ndathaka ndĩ mũndũ gwĩtwo Manikorua. Gũkũ rĩu kwa mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩ twathondeka na andũ megwĩtwo Mũthoni ũguo. So nĩ ndoima hau ndacoka o haha tũgoka tũkagĩra haha Makara taũni. Tũkoya CD tũkeũrũria tũkendia tũgakinya handũ tũgathiĩ nginya nja Naikuru nakũ. Gatagatĩ kau rĩ nĩko ngũcoka njoke mũciĩ.
ndacoka muciĩ tondu riu naguo wĩra ũyũ nĩ ũgũthi wage market tondu nĩ hoka nyamũ ciĩtagwo USB wĩra ũcio waga market na wakorwo na andũ aingĩ bara ndacoka muciĩ ngari ndaneana ndacoka muciĩ niho riu roho wa Ngai riu ekunjĩta ningĩ na rĩti ĩngĩ nene gũkĩra ngeria njĩtĩte nayo ndaikara twacemania na ingĩmwĩta atĩa nĩ ta my aunt by the way my aunt ũyũ rĩ nakĩo ngwĩrie Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ atũrĩte ngombo kana aratũire ngombo kwa mũthĩnjĩri ũmwe na ti ũkombo ũguo ũrauga atĩ anga ũkombo wake hapana Ngai akĩmwarĩria thiĩ kwa ng'ania wikare kũndũ kũu ũrutae wĩra kũndũ kũrĩkũ igai rĩaku rĩ kũndũ kũu nĩ ngakũrathimĩra tũgĩcemania nake akĩnjĩra rĩu rĩ ng'ania nĩ watigire maũndũ marĩa ndaiguire na akĩnjĩra tondũ we nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkũgiaga mũno Ngai nĩ anjĩrire nĩ ũthamaki watho wa guka guo rĩ ũrĩa ũngĩhe mũndũ ũngĩhota gũgũteithia thĩna ũgũthire wanyita rĩu haha ngũka na ngatua cira na ngakĩenda kuona tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndaingaingĩrire tũmakanitha nĩ ndauma kũrĩa outreach nĩ ndauma kũu na ndanjĩrĩria tondũ ndĩrathiĩ ngakora kanitha fulani tondũ rĩu ndirakĩndĩria kanitha ngathi kũna kaũndũ gakoragwo ho ndimenyaga mũndũ anga wĩna kaũndũ ke thĩinĩ wake kana kaigweta kana ga famous kana tari ũguo kau celebrity nĩ ũkoraga andũ acio matirũmagĩrĩria kanitha mũno meroho wa kũrũgarũga so niĩ ndathiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo no ngakoraga kĩrĩa ndĩrenda rĩ ndirakĩona o ndathiĩ gũkũ ngahoerwo nĩ ndaumire hau na niho ngwenda gũkwĩra ngĩinũka mũciĩ nĩ ndoka ũcio nĩoka na akĩnjĩra he handũ hega ũngĩonera Ngai niho ngũka nyingĩre ũkũrinũ-inĩ ka kĩu kĩremba tagwo taban ambe orere niĩ ndoima hau rĩ nĩ agĩũkire rĩngĩ ngĩkĩmwĩra niĩ njĩtĩkĩrĩke tondũ no no nyende gũkĩrũgama wega na agĩkĩnjĩra wĩharĩrie na tũgĩthiĩ kwa mũthuri wĩho the late guka wa ithanga ona ũmũthĩ ũyũ wĩra wa Ngai no ũrutagwo kuo na mũthuri ũcio ngĩthiĩ ngĩmũkora na akiuga igongona rĩrĩa abatiĩ kũrutĩrwo nĩgetha ũthamaki ũrĩa ahote kũũtoria na nĩma ndakĩrutire igongona na reke ndĩmwĩre igongona nĩrĩkaga andũ matige maũndũ niĩ ndingĩagarũrũkire no igongona rĩrĩa ndarutire nĩrĩa ngarũranirie kumania hau nĩ ndaikara kũu gwake o randeithagia ũhoro wĩgiĩ mahoya nĩ wandutire kũhoyaga mũno kumania hau twathiĩ twanĩte rĩu anjĩra atĩ ndũgũikara haha tondũ gũkũ nĩ garu ya andũ arĩa marenda gũtungatwo na rĩu tetwo nĩ warũgama ndũgũikara garu rĩngĩ Ngai anjĩra ngũtũme kũndũ gũgwĩtwo Kabati ndathiĩ Kabati niho rĩu ndanjĩrĩria gũtungata kwa mũthuri wĩho mũrata wakwa mũno mũhunjia nyendete ndathiĩ ndanjĩrĩria kũhunjia kũu yuthi yahanana nĩ hĩndĩ yariũka mohoire mbai niĩ ndirĩ ndĩramagucia magoka kanthũkio ũguo rĩkĩtie kũigua twaikarire kũu tũikarĩte nao rĩu tũkĩanjĩrĩria gũceraga na tau he arata akwa kũu mũno nginya mũkũrinũ ũngĩ mũrata wakwa ndaiguire ainaga kĩrabu is my friend sana ainaga kĩrabu no wega agĩkorwo no ũguo akĩonire tondũ rĩ o mũndũ nĩakarĩhwo wĩra wake twacokania kanitha warũgama na wehanda na rĩu kumania hau nĩho rĩu wona biũ gũka ũhingũke wega o atĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo rĩu nĩrĩanjĩrĩria gũka rĩu nĩndatiga ũhoro wa maũndũ tondũ kũrĩa no ndĩratungatagwo nĩ roho wa ngomi rĩu haha ndoka rĩu ndanyitithio kĩrĩkanĩro rĩu koguo ndĩratungata na ũhoro wa Ngai rĩu gatagatĩ-inĩ gaka nĩko ngũrora ũhoro wa ngomi kana ũgo ũhoro ũcio nĩ waku reke ngwĩre ũhoro wa ũgo na ndũkanerwo nĩ mũndũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ rekei akuo makomi mahurũke na thayũ
niguo kirikaniro kiroiga kiugo kiroiga na riu haha ri urokiria ancestor andu makuire tene ugokiria roho cio ati niguo kuire maundu maria matari mahingio ukaigua ati ndirakwira mamu anyogite o niguo kuri indo cia hana cio ti Ngai waragia ni maundu ma meranirwo magwa nginya horo wa ruracio koguo ri nakio kuigua tukiracia tutiracagiria Ngai ni kunengera tunengeranaga kuri aria matuanire ndika uno anyita ndanyita tondu nio waiguire mauga atiri ona gitunyu mwana ri thima mako igagirio mo so makirikanira no ndu ucio no nginya wikagwo na tutiuma hau koguo ruracio ni biblical ni traditional ya maundu okay na nikio kora kwi andu moereire muno tariu gikuyu by the way undu ucio thiete ukiana ta urenda kuka no riu na wale maroka ri maoka na kiundu gitarereweka koguo ndungiota gucoka to na wale maroka ri tariu ni wa mbere andu ndaceraga nao by the way hirdio ndakoragwo ndi garu kana nyumba thingira ndungeingiriwo ni mundu ungihota gucoka uriri anyita umuthi urakora mwanake tani ni arugama ni uga ati ndi mundu mugo ona so ikarehe githina nikio urona nginya onange marauga aka kanitha-ini gutiri Ngai aga andu akanitha riu twakwo turahurana atia wakinya handu nginya places iria ithuĩ tutabatie kuoya ni twanjiria gucioya handu ha mundu arugame na mwito uria we etirwo no riu ngukwira ati ni ndagaruranio no igua ndaciona mbugu ndoka ndanyitithio kigongona kirikaniro koguo riu movement ira ndirathi nayo ti ya kuria kuoya indo icio ngacigutha ngarivariva ngaciguithia nganjiria kwaria uria ciranjira tondu thikagiriria anga unasikiza anga riu woka definitely ageo iraragia ri ugakora ni yacenjia he undu ungi urerwo ona ugitungata ugakora wi mandiko-ini ta muti mundu mugongi kunengera kirikaniro no ugire atiri mbogo ni gurwo iguragwo thi cikonania uthamakinu mwanyita hau no marumagirira muno no kirikaniro kina uhoro wa unabii wa mundu gwitwo Elija unginjira rutira andu ngithie unjire ati Elija ni ahurire mbogo thi pana kana ni hari hakuna so ni kuri kirikaniro kia Ngai na kia andu na riu kia andu nikio batie kweheria ufaru kia Ngai na riu ngigithie ngikanjia utungata tumare kanitha-ini twanjia utungata ndanjia utungata ndagia nyumba yo tungata wa iririria andu ndiraukanga matungata ngamonia kwa muthuri ucio tungata ngama direct kou matungata ngama direct kou ndaika ya mwico Ngai akinjira ni ndenda gukuhandira kanitha na ngiuria Ngai mwathani kanitha uyu ri urenda kuhandira ndi mukinyu Ngai andehire mandiko-ini na mauga ati ni ngaitiria roho wakwa anake airitu athuri ona ciana nini cia keke na ndarerwo mandiko macio ngira Ngai wendi ni waku Ngai baba kana ni uri ukwenda to tigane waingi akuire tene riu ni ndoka na ndanjia ukihoya Ngai mwathani kigongona agikinyonie kumania hau no nguka kundu gwitagwo Ngai akunduma Ngai akahuthira mundu akanduka all the way nie kaundu Ngai akoragwo akihuthira ni wa mbere ni tini ndicaragiria ni Ngai uhuthagira mundu agoka tau ni guka gwakwa kundu gwitwo ka Weston kudagiite kanitha kudaina kanitha ka West ri guka muthuri oke ndio ri ndikuria ri he kawira ndarutaga ga car wash by the way na ndinakwira he kawira ndarutaga kuria ona ngitungataga ni ndarutaga kawira ga car wash so muthuri uyu ni oka ni anjira atiriri car wash ino ri kota ngimirehe handu he gwitwo KU ngimwira ingioka atia akinjira acai we ugwika uguo wendi indo icio ciothe tuthie tugacaria irima tondu kiria kiraria ngari hau na kikenio nini twoka ari ndakomaga gwake Ngai akinjia nona ihinda ni riri wanjirie kundungatira ngianjia gutungata ndiku
hau riu niho hegutumukira kanitha tugathi tukiona kanyumba ka mabati na nikaanza madhabahu na madhabahu ikineneha na njira nene muno na movement ingikari muno. Riu niho heguka Saitani waguka riu kurona kiria gi thiini waku. Ni na ndatungata muno ndona maica tuga njigua andu magiuga maica no maya na ndakiona riu uhoro uyu ri ukiagirire ni Ngai ndarora ri ni Ngai. Tana kinya hau ngurie kiuria ri njuria hindi iyo yothe ndirona mundu ungita wife wa mbere karugendo kau guothe nonire mundu mugwikarania kana hatire mutume ndugu hatire tugithi na mbere tondu kindu kimukira kigiko kinyambe gucokeria kidogo. Mundu rataro ungitikira mundu wa na thiini atawale wa nanja kwi maundu tangihota gwika na nikio tu Paulo aroiga atiriri rekei kwiririria kwanyu kwehere nigetha mwote gutungata Ngai tondu meriria mumatumaga. So thaici ndakorwo ndi moment wambe umenye kuria ndirakoretwo ndi drugs-ini na haha ho ndoka na undu ungi wanyita ndona ayanga kwi undu mwega ungikika akanga inwaragia anga Ngai urahoera andu magetwara kahera mundu akahona. Tau kwi muiritu umwe by the way ni hindi arikirie university ndamuheire akuite akiriuka nigetha ndikorganize kiria gi thiini wakwa serious mundu ngikurehera I do that. Ni atwaritwo mogu ni atwaritwo mochari reke njuge atiriri wa mbere ri arehetwo endeka naite muno na mundu ayaga ni igwikaga kaurugari kanini muno na undu ucio ndiraria mwene undu ucio kana mwene tatawe wa muiritu ucio tondu ni muiritu ni oi ndi ndungata onake no ndungata na akoragwo Githurai hau ngari cia kiria ikuagira koragwo hau niho endagiria ni twaturaga ndi guku ni ndathiaga kindu gitagwo evangelism ya kuhunjia mathoko-ini na niho matwarite muiritu ucio nginya kundu kungi aheagwo mithiguiti gwatuika ni ng'aragu iratuma anete gukua wamuoya guoko ndina andu witness woyaga guoko uguo ugakoragwo Ngai ougai ona kuregerete urakuigani uguo. So hindi ria arehirwo tondu arehirwo na tukutuku kanitha-ini ni ndarora uguo ni Ngai andeheire ithanduku ria kiria ria pink ati niro ndiraingirio kanitha ni ngira Ngai mwathani Ngai baba tondu ari fast kiundu kia mbere kuhanikira mundu ngira mwathani riu tondu aya ni mahurira thimu ri na ni gwoka ri Ngai ngua ria mwathani uyu Ngai ri we no we ui ndamurangia bangiingiria tete tondu aroywo kona mutwe wa thiu kuguru ona ngiuma tukutuku ri kuthi kuoywo ambiria kigwa makigeria kumuoya tondu arahota kwioya iguru ngigua ndero ni Ngai ndimutware haria na kwi kiroto kiarotetwo ati haria mbere honekete hena mundu ukuite hena ithanduku ria mundu haria riu githinjiro-ini haria turugamaga outer-ini ngira Ngai mwathani no akorwo undu uyu ri Ngai na ndakuhoire mwathani gutikanoneke undu ta uyu no akorwo undu ucio Ngai ri niguo uyu mwathani ndukanjonore no gukwira ni na guoya wakwa ri tondu moko utuku guka thibitari ni muregete ni gwatuika mundu ni murwaru riu we hakuhi gukua kumuhutia uguo ngigua hai hapana uyu muiritu ri Ngai ndamuoire twina cirikari aria ndahurire thimu tondu he kindu kimwe mundu ekaga nigetha ugie witness ndukohwo ni ndageire guoya ngianjiria kuhura thimu ngimoya ngimuiga hau kigongona-ini haria mbere nona uma outer-ini haria stairs ngimuiga hau ndamuiga hau ngimuhumbira hau ngira Ngai we no we ui na tondu ona guoya ngiuga atiriri tondu kwari Saturday ngiuga nie ndoiga atiriri mwathani ni ndoimagara na ndagutiga ku ndamatiganirie aciari ewe ndamatiganirie muiritu muciari wa muiritu suwe ithe
Ndwetigira ndagakwire kanitha. Ndakimatiga akua nio menake. Ini nthake kindu thaa 8 tuhoire mundu ndarokira. Tigiru ngigwa ni nogire. Imutiga ku kanitha-ini. Ngai akinjaririo tuko cia kinjira. Ithi ndirakwariirie ndegukwira ku ithi imwihinge thiku 7. Ndacagurirwo aria tukuhoya nao. Ngithi ndimapointete o. Uguo ndathie ndimapointete uguo. Niho twekirirwo hinya tugithi kuhoya. Kwaria ma ngoma titherũ kuruta. Ni twahoire. Tukioya thiko ya mbere, ya keri, ya gatatu, urahutia mundu. Ona amwe wamwita siko andarokira. Siko andarehuga. Siko kai. Koima ngatibicuka ngera Ngai. Mwathani wana wanyu no hama. Kai. Mwathani cuthirie no ni njera. Utireciria mumutware hoci. Ndabihore kai. Kiundu gia kimako gitirekaga wone thibitari. Wa panic ndonaga thibitari. Ihana mundu ugwite akaringwo. Ungiringwo handu ndonaga baba kurugaruga. Ukiuragia ni ate ona ndonaga thibitari. So madam utu ina bena kuhana Ngai akinjira ndarekereria hinya mweru. Igira kanitha. Nginyitana my brother. Eho. Na my brother tugikira na hinya tukinyitana. Ithi ndikina bendera. Ngithi ngitheceria bendera nja. Ngira Ngai ndada bendera ĩyo itakirikana kia mwana uyu. Ngai akoo mwathani. Ni ukunjonorithia ningwitikia nduturaga na tiwe hunjaragiria. Ngicoka nginyita brother yakwa gwi bendera ĩngĩ yari ya kigongona thiini. Tukianjia kuhoya. Tukimunyita we tata we wa mwana, nyina wa mwana, ithe wa mwana cuwe. Tukianjia kuhoya. Na aria twakiri nao. Tukihoya. Nita fasting tutiraria. Gugituka, gugikia, gugituka, gugikia. Ndaika ya mwisho. Ngai akinjira iucio hinya. Mwiritu uria ri ndoire bendera ngimikiria brother yakwa. Igithi brother yakwa. Niona brother yakwa afiririka. Afiririka ri agiuka. Oka ri tukimuhumbira nayo ari omuraiga-ini. Ajiria kuhoya eroho-ini. Au eroho-ini ri niho twanyitire mwiritu uria tukihoya. Tukira Mwathani twamuhumbira na bendera ya kigongona uromuhonokia Ngai. Kumuhonokia mwiritu kumania hau. Ngai anjirire atiriri to ni kwendio endetio kwa ngoma arutitwo kabara. Na muthenya ucio kwari athie piu. Muthenya ucio ari agwo gwakwa kwari akue. Nyina athike ithanduku. Andu aingi mathika hau ni ndamenyire. Andu aingi mathikaga ithanduku mwiri ugathio naguo. Mwikite mathiko. Mwatu kuharurukia mwiri wako mwiri hatire. I have somebody who can tell you about that. Na reko gwe class 7 riu thaisi ni mwiri tu. Ndenda twambe tunyitire tweke break. Nituracokereria tondu bado ndi arigano tuma haria Kahawa West he undu wa gukora wikuria mutungatiri. Ndugihorere. Tucoke ho. Tucoke riu hau. Nigetha riu igwe haria riu ni haha niho riu eguka. Ni ndagia igweta. Ambe menye ni kwagia nguru ya mundu fulani arahonire mwana wageretio guku makanitha-ini irio nitauga ni muku tukamwira nginya twa thibitari. Na after how we mwene mwana uyu acoka nomu eguka nginya tuguka tute igongona ria gucokeria Ngai ngatho tukirianagira. Waifu alifufuka. Tunyitirire mwiroreri hau. Tucokereria nina kacai indari tai kuraya. Yeah, 3, 2, 1. Mwiroreri wa umiriria show ni twacokereria tabarira ni umiriria show. Nigwa rugano rwa apostle uria ruroka ruthiite. Na mundu ahoirwo na ariuka. Au ni hutuma. Na no gwe gutucokia tuigwa atiriri. Ngumo yo ni gutamba. Wikare hau na ikondo subscribe ite kindly subscribe to this channel, like the video, andika comment ati rugano ruru ri ruragufundithia atia. Apostle. Yeah. He mundu ariuka. Mwiretu. Eh. Twakihoya
gwa thikũ ciakinya thikũ 7 tũrĩ o kanitha tũtirĩra ũtirĩ kuma kũu tondũ mũrakiuma mũtige mũndũ wĩna thĩna hau tuge ndagĩkuĩte biũ yani at the point of yani atigĩtie kamuoyo kanini o athimwo ndonakaga mũrimũ wambe ũmenye ũguo endetio rungu rwa iria tuĩke kabara hau tuma na rĩu maũndũ maya mothe rĩ mũirĩtu ũcio nĩ egũcoka acoka nomwo arestorirwo mũtũrĩre wake acokerio kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ wake nĩ watũheaga testimony agĩtwĩra aingĩrire na kĩndũ gĩtagwo nona Queen Cake nĩ agũrĩirwo mũtumia ũmwe maikaraga Buroti gĩtonga mũno na mũirĩtu ũcio atĩ kũringana na ũrĩa aragia thima tũtikwaria story yake mũno nĩ atigaga nyina akagũrĩrwo arehagĩrwo nginya ndori nĩ ũcio mũtumia ũcio tondũ kũrĩa maikaraga kwarĩ Buroti yao gauka akamwĩra ndakũrehera kandori nyita ndori ĩyo nĩ amĩkaga kũmĩka spirit akamĩtua spirit nyina okakona nowe na nĩ athire mathire magongona na mũtumia ũcio so mũthenya ũcio akuaga one Lucifer nĩkĩo njigua andũ makiuga atĩ anga nĩ wona Lucifer ngarigwo marona Lucifer atĩa tondũ ũyũ ona kwaria ma ona hĩndĩ ĩrĩa atumũkire agĩthiĩ kuga atutoki oigaga mimi lazima nisalimie Lucifer mambo yangu ibadilike leo ndio twaugaga hapana haitabadikia huku wewe ni wa Mungu hapana huyu kafara zenye amefanya auga siuga huyu kafara ambayo amefanya huyu ni wetu tondũ kwaria maginyo na mamu wagioka no akwire mwana ũcio nginya kũrĩa ndariaga ari anya manjiri ona nĩ matwanaga na nyina ũguo akamwĩra Ngai mimi na micire nyama ngũkũ njethi akarĩa kanina nyina akamũria kariki na ndona ũcio tarĩ ũndũ tondũ arekaga kari class 7 okay tucoke harĩa ha Kahawa West rĩ mwana nĩ okĩra handũ twambire twaruga ici twaruga ici tondũ warĩ twatiga rũgano rũhang'ĩte ngwenda gũkwĩra rĩu ũrĩa huduma ĩgũka nĩ ndanjia huduma kũrĩa nĩ ndathegea Ngai nĩ atũma kũgĩe na maũndũ na nĩ atũma kũhingũke kana kũhandwo kũgongona kanitha nĩ wacika andũ nĩ manjĩrĩria kũigua ngumo rĩu ngwenda nĩho ngũkwĩraga ngumo yokire atĩa ndiragĩtungata wanu ũguo njikarĩte gatĩ ndĩ woika na kametha andũ arĩa manathiĩ ũhoro wa ũtungata nĩ moĩ makoraga mũndũ ũrĩa wĩikarĩte ona mũndũ mũgondu thio gakorerĩ aikaraga woika na gatĩ gaku mwaranĩrie agĩkwĩra mũndũ mũgwakwĩraga oya ibuku anjĩrĩria kwandĩka maũndũ marĩa ngũkũhe tondũ ũguo nĩguo twagĩkaga ndagĩkaga no rĩu ndigĩkaga macio niĩ ngwĩraga oya kĩrĩkanĩro ndio ndweka wĩ mũndũ mũgo aca hau ũtherie rĩu niĩ ngwĩraga oya kĩrĩkanĩro na ibuku tũthome nĩgetha maũndũ marĩa ũragerera tondũ mũtũrĩre wothe wa mũndũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ from the Genesis to Revelation ũcio nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo nĩ hinya woe kĩrĩkanĩro ũguo ona ndũrabatara gũthiĩ kwa ndungata atĩ ũkamwĩra ehoera oya kĩrĩkanĩro na wĩtĩkio ũkĩhingũre harĩa ũkũhingũra guoko gwaku ta thoma hau ũkoraga message ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku because kĩrĩkanĩro gĩtũkoragwo gĩkuĩte mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ndakĩanjirie na huduma ĩgĩthiĩ nyitĩte mwathani agĩtũma hande kanitha kũu na rĩu ngĩhanda kanitha ũkĩgĩa na andũ no kĩnyita mũno Kahawa West kumania hau nĩ ngũcoka tũtwaranĩte na askofu arĩa marĩ akwa arĩa ndatuĩte baba kĩroho na ngĩona nĩ wega tondũ Ngai nĩ aragĩka maũndũ manene rĩ tikaba ngĩikare o tao ngĩkĩrirĩria kĩremba na tondũ ndakĩriragĩria he mũthuri wokĩte kĩremba wĩkĩrirwo we tene mũno ndiĩkĩrĩtwo gwĩkĩrĩrwo ndanjia kanitha rĩu ngũka njĩkĩrwo nĩgetha tũhanane tũtwarane tondũ andũ agĩkorwo huduma ĩhana ũũ rĩ ĩngĩgĩkĩohwo irathimo itiagĩũka na ngĩkĩndunga kanitha ũgũcika rĩu gũcika ũrĩa wohorire atinirie gĩake kĩa rendi akĩnjoha na nĩ auga arũgama harĩa auga ũrĩa nĩ arerirĩria kĩremba
na Ngai anjahotithia njĩra atĩ ũyũ ndĩmuoheire kĩremba agĩtinia kĩremba kaba ndigwo ũguo tondũ mekahũthĩra kau mũno mũkĩgayana kĩremba ngĩkĩohwo kĩremba ngĩmita mũgo kĩrĩa mũtwe kuma hau ndathire kanitha-inĩ ndĩna kĩremba andũ marona pastor mwerũ rĩu mona hihi mũkũrinũ rĩu ndanjĩria maũndũ ma ũkũrinũ kĩgongona nĩ ũkũrinũ gũthoma watho ki maũndũ mothe ndanjĩria gwĩka ũkũrinũ-inĩ tondũ athuri acio nĩ ndaikarire nao mũno gũtirĩ kona in and out nĩ itoĩ ciao na nĩ njikarĩte na arĩa ogĩ arĩa kĩratina tiga rĩu aya maroka mũndũ ũrarigwo kana nĩ mũkũrinũ kana nĩkĩ niĩ rĩu niĩ ndĩ arĩa marĩ makorwo na tũmĩtĩ arĩa mahũragĩra harĩa tũmĩthĩgi na tũmĩtĩ tũngĩ twahũragĩrwo mũkainagĩra hau gatagatĩ na gũtirĩ ũngĩkĩra mbura ĩkura no ndĩngiura hau gatagatĩ ndĩ wa wĩtĩkio ũcio na nĩkĩ gĩthiaga na mbere no mawĩtĩkio ti uchawi by the way you believe ũguo nĩguo Ngai waku ahana ũguo wĩtĩkĩtie nĩguo Ngai waku ahana rĩu ndagĩũka kanitha ndĩkĩrĩ onaguo na nĩ ndakĩoha kĩremba na ndaikara nakĩo kĩremba na kĩandwarithia wega no rĩu ũguo ndohwo ndikĩmenyaga nĩ atĩa gwagĩrĩire harĩ na income ĩrarĩ njega mũno movement ya andũ naguo movement ĩno nĩ gũcoka gũkore gatagatĩ-inĩ karĩa nĩ mũraremwo kũraha land to kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũtarĩ Nairobi mũndũ ũtarĩ na handũ angĩrũgama nyambe njuge no nginya ũrĩhe na tondũ Gaicari arerwo anengerwo kĩrĩa gĩgĩake haki yake lazima apewe tweranĩte na mwene tondũ kaũndũ karĩa ndĩrenda kwaria aingĩ nĩ mathikaga kaũndũ kangĩ makagarũrĩra he kĩndũ kĩmwe my father spiritual father atwĩrire nĩ wega kwĩ house na kwĩra mũndũ na ũgĩ na ũgateterithia wega mũndũ akanyita nĩ ndoima hau ndĩ mũkũrinũ na ndaikara ndĩ mũkũrinũ na ndathiĩ ndanjia ũtungata ndĩ mũkũrinũ no ndikĩmenyaga kana kĩremba nĩkĩĩ kĩarĩ nakĩo tondũ rĩrĩa ndoirwo kĩremba hahana ta hatingĩara ũrĩa kũraikaraga na ũrĩa kũrathiĩ wakora ti ũrĩa ũrendaga akorwo nĩ andũ nĩ mokaga no ũgakora atĩrĩrĩ nginya mbeca cia kũrĩa kĩa kĩene hatirĩ hatirĩ ndoima hau ngaragia na andũ megwĩtwo secretary wakora mũragiana mĩrutĩre-inĩ ũkaigua ka ũngĩhinga kanitha tondũ andũ aingĩ makinyagĩrwo nĩ that situation ũkaigua ta ũngĩũhinga na tũrĩ o hau wambe ũririkane he mwana ngũhonetie ngumo nĩ yathire na mwana ũcio na mwana ũcio kũrĩa athire kwĩ andũ mamũiguire nĩho ngũka ngacemania no ndĩmwĩtire shareholder lady tondũ akĩrĩ na indo nĩoka nĩ twahoya mirioni ciake 36 ciohekete egũkĩte church arehwo huduma okay twahoya ndamũria ũthii yaku anjĩra mini mũndũ wa PCA na rĩrĩa twahoire maũndũ mahingũka nĩanjĩrĩirie gũka kanitha rĩu akĩona haihanga gũkũ nĩ kũrĩ Ngai agĩtiga PCA 30 million na rĩrĩa twathire ũguo tũkĩhoyaga nĩ twarĩ na arrears by the way harĩa ũmenye nĩ tũremereirwo tondũ ũrĩa gũkĩhana twarĩ almost twarĩ na thirĩ wa kĩrĩa wa makĩria ma ngiri twarĩ na ngiri 26 iria tũiganĩrĩire tondũ tũrarĩha tũnuthu akora wa mwene oka wa mũhinga na ngiri 5 wa mũhinga na 3 rĩu nĩ heiganĩire arrears rĩu akĩigua ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩteta nĩ acera na nĩ aikara nĩ arũma Sunday ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ngĩrũgama ngĩmoria andũ a Ngai kwaria moto ũrĩa Ngai atũraga muoyo marĩ wĩra ũyũ wa Ngai mauga tũũnine oro ũguo andũ a Ngai kaĩ gũtangĩkĩgĩa mũndũ ũngĩrutĩra ndirũgamaga haha kũmwĩra no ciamani na cia rĩndĩ nĩ mokaga makamwĩra rehei mbeca cia kũrĩha kĩa kanitha na mũbatiĩ tũkorwo tũkĩnyitĩra wĩra wa Ngai ngĩaria ndĩnyihĩtie mũno ũkumbe kwĩnyihia gwakwa nĩ mũtumia egũka na akarũgama arũgama akiuga kwĩ andũ erutĩri by the way ayoka akĩũria
kaithire wiki ngimwira thie chairman to ni wakwa ni kuhunjia ndige no ciitaga na kanitha nie kanitha wira wakwa ni njuke heane kiugo ndungate nyinuke riu haha ri ndiwarie na chairman cia rindi makiaria maikora kiriha mbeca iria ciari kinya arias akiriha ciothe na akiongongerera na kumania hau ri mundu akiona kanitha mwega agikirumirira na agiuka round 2 akingurira macini cia 200,000 cia kuhunjia ndirauga ameni ona nie ngaigua yes ndi haria ho no ndimenya ni mutego wa ngoma tondu riu niho nguthi gutoberera agiuka macini cioka twagikenerera twakianjiria kuhunjia twagithie na mbere o tukihunjagia auma hau red carpet ni yoka kigongona ni giathakara twagura erutira ikanda wako wi muthakai yani urathakario mundu umwe ndakinya handu ndoria ndoria nginya chairman riu ri how do you do about this kijai kwa tumitwo ni ngai reke arugame ngimuria atiri kwi mbeca unganagia tondu mundu to uyu ri no athie tungitigwa atia mbeca iria cironganio ri hingura account mbeca iria irutagwo kawaida twikire account-ini chairman akinjira atiriri undu ucio na ti mwega reke inda ria kinya twaikarira thi maundu macio twariririe na ngikimwira haithuru tondu amwitite wabici toima hau ni hori mundu uyu guka agirite he gukiagira atia kiratu ikiamba gigiuka giaku riu gigikira wega kenjikare wega thikiririe gigikira wega biu iremba andwara Kariombangi jero ndagithakara nginya mugakora mundu ucio nginya thuti nirakuhumba mundu uyu na ndari akwariria riu akinyire handu akajia kunjira ni bati uthi kuhoera mawira make na tondu uria akoragwo ri na gukiona mundu mwega na mundu mwihokeku na mundu urona ngai to nie ndiakionire ngoma niho nguthie ngahoera wira ugatherema na ona ndi ku wira wina wira mwaka uria akoragwo ri wi main kanjira ona gucia gitikarira haha ndirona neema yaku iraburwo ukuburu akwira ni twarangie nduguthi na ihenya mutungati ini tugikara kamwe ndanoga akenya mberi gacoka kanitha-ini kuhoya riu nguthi uguo ndikore na muhiki uria uyu ni haya na gukinya atia hau riu he gukinya atiriri ni twakinya handu ni ari kairitu ina kairitu tondu ciana icio ingi nacio ni ciathiite ti mwana wari hau riu ari na kairitu kanini ni mundu mukomau ni muikiu matuku ni muikiu hau ndukariganirwo riu ri akinjira atiriri na ningoka na twana twakwa tondu atungataga ningoka na muiritu wakwa ningoka na mutumia na muiritu wakwa Wednesday ni wakorwo kuo ngimwira Wednesday ndigakorwo tondu handu ngathie heke ande athi ku dedicate ngikimwira ni akinjira ni sawa basi tuonane Friday na magiuka na moka ri na muiritu ndimenya ni atia gwathire anjirire ni ndakwenda muiritu wake you are so good muiritu igana atia nikiajuga ni munene tondu ni arikitie form 4 hindi ari college akinjira kimi sijaipenda mapasta lakini mimi nimekupenda ngikira ngimwira is okay ni neema ya Mungu to nini ndio uhoro wa gupuza kwanza kwi undu ungi ukangwire is okay thank you muiritu uria ngikirikia kumuhoera na ngirikia kuhoera nyina maumagarite riu nyina ekire uguo akihurira thimu gwake kinjira riu ri ndi akwiriire kuria uguka yoya Uber ni nguriha uke nginya hana oka wendani
Kauba ngĩrwo nĩ 700 o Kawendani. Ndakinya Kawendani ngĩoya thimũ ngĩhũra, agĩũka akĩngĩra, agĩtũma mũirĩtu akĩngĩra. Gũkinya tũgĩkĩarangia, akĩra mũirĩtu njuge kĩrĩa ndĩrenda. Mũirĩtu athiĩ andutĩre fridge, akĩruta, niĩ ngĩkĩmwĩtia ka Delmonte. Nona gũtingĩaga gũkũ nĩguo itonga kũu. Niĩ ndaugire Delmonte. Na fridge nĩ nene by the way, ona gũkĩra Vigoro nĩ yarĩ nene, yarĩ na indo ciothe. Delmonte ĩgĩũka agĩkĩra, tũkĩanjia kwarangia. Twĩ hau anjirie kũnjĩra atĩrĩ, this house without a man. Haiya. Akiumia sana. This house is need a man. Nyũmba ĩno nĩ ĩrabatara mũthuri. Nyũmba ĩno rĩ, nĩ njiguaga ndĩrwo nĩrĩ mũno. Ta rĩu ũyũ athiĩ mboekaga mũno. Sawa. Ngai no egũkũhe. Niĩ ciugo ciakwa no Ngai no egũkũhe. Ihinda rĩa Ngai no egũkũhe. Rĩu ngũthiĩ menyerete ndagĩka ya mũico. Nĩ ũrathiĩ maita maingĩ. Ũgatugwo. Gũtugwo no nginya. Rĩu ngũthiĩ ndugwo. Ũguo ngũtugwo nĩguo rĩu gũkorwo. Na ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. Ũrĩa mbura yuraga ĩkaga gũkĩa. Kwarĩ kĩndũ thaa 2. Mbura ciĩho yuraga hata gũthiĩ mathaa 2. Niĩ ngĩkĩmwĩra ndigũkĩte na iburi. Akĩnjĩra we usijali. Kwani hata ikinyesha si uko nyumbani? Ngĩmwĩra it's okay. Niĩ gũikara hau rĩ, ndimenyaga kana nĩ mwĩrĩ wandongoririe. Mũirĩtu agĩthiĩ toro. Mwĩrĩ onawe. Ndio mũndũ. Niĩ ndĩ hau rĩ, mũirĩtu agĩthiĩ toro, agĩũka gĩikara harĩa ndarĩ. Mũirĩtu wake arĩ o kũu? Arĩ o kũu. Mũndũ akĩna room. He ũndũ nyũmba ici ciakagwo ya kwambata igũrũ. We nĩ upstairs na mũirĩtu rĩ left. Nake mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu tũkĩarangia. Twakinyira handũ tũkĩanjĩrĩria kwaria ũhoro wa marriage. Ũrĩa marriage ikoragwo ihana. Haiya. Na gatuma nĩ kaingĩrire. Na gatuma nĩ ingĩrire. Rĩu nĩ hau nĩho ndekorire. O mũthenya ũcio? Ngĩcerete na ngaceragia na ngacera rĩngĩ. Na rĩu tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩrona wa mbere nĩ amba nyonia ũrĩa endete mũndũ ũngĩtungata Ngai. Na nĩma nĩ ndona nĩ mũndũ caring. Na niĩ wa mbere ndikaire wega na mũndũ ũyũ ndarora. Ndĩrona ũtugi ũrĩa aranduga naguo. Tuona mũikarĩte to no ũkĩrege kweri. Ngĩona nĩ ũrimũ. Ndakĩrĩ na mũndũ. Ngĩona nĩ ũrimũ. Ngĩikara. Tũikarĩte hau rĩ, nĩ wanjĩrire. Na sasa handũ tũikare haha niĩ ndĩrenda gũthiĩ toro. Tũthiĩ ngakuonie kũrĩa ũgũkoma. Agĩthiĩ akĩnyonia downstairs kwa ageni. Akĩnjĩra gũkũ nĩ kwa ageni, agĩthiĩ akĩnyonagia ciana ciakwa, mwanake wakwa agĩũka akomaga kũu, ũcio ũngĩ aikaraga gũkũ, ũcio ũguo. Akĩnjĩra rĩu tũthiĩ igũrũ ũkone kũrĩa ngĩhurũkagĩra. Na ngoragĩtigĩra ta kĩna thĩna. Ndĩramaka ũngĩkora kĩjamba kũu. Tirĩ njogo no ndĩtuĩka njogo. Ĩni. No ndĩtuĩka njogo. Hahi ona gũtirĩ kĩa tatuĩkĩte njogo. No nginya wĩra ngĩrute. Niĩ ngĩkĩambata. Tũgĩthiĩ na ngĩkĩona kũrora gĩtanda rĩ, no anga ngĩkĩrĩ ndangĩona Ngai. Aca ndĩrona ta kĩu. Anga no anga ndĩcionire mbica-inĩ. Kũrora ngĩrora he macini ĩho ya kũngĩgĩa heho wakagia ta. Ndahora ma. Tagwo fan. Kũrora ũguo ma. Akĩnjĩra ta imagine wega ũyũ wothe ma ndĩ woika. Nake. Rĩu niĩ ngĩingĩrwo ndimenya kana nĩ roho wangwatirie. Ndaingĩrirwo nĩ roho wa kũigua kũmwenda. Ngĩigua ndamwenda. Ngĩmwĩra ona ti rũciũ. Leo tunaanzana leo. Ũmũthĩ. Gũtirĩ ũhiki. Ũhiki ũrauma kwao. No ũhiki ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wagari. Wake ũhiki ũcio. Niĩ ngwĩka ũguo. Twakinya
ni akinjiria iko ndukumainde icoke tuikaria gitanda uguo riu tuikarire ni reke ngwire ndiamenyire ngihimbiria mameria nawe kihimbiria we ngĩigua hai urugari wĩ igũrũ nawe mũndũ hai ndĩ mũndũ ndũrĩ mũndũ gukinya hau rĩ kĩaba ngĩmũikia na hau ndamũikia ũrĩa mũndũ ekĩra mũndũ ambe wehute akĩnjĩra kwani umenifanyia hivyo kwani umenifikiria aje akĩnjitũrĩra ngoro yake akĩnjĩra kũrĩa umĩte mathĩna marĩa onete manake ndĩmwĩre andũ aingĩ nĩ tuthiaga kwana tarĩ kũrĩ gũteithia tũgekora twĩ mũtego-inĩ niĩ rĩu ndanjĩrĩria kũmwĩra ũhoro ũyũ wa niĩ ndikwenda maũndũ maya anjĩrire reke ngwĩre o rĩrĩa ndakuonire kwanza anjĩrĩire na gĩthũngũ hĩndĩ ĩrĩa ndakuonire maitho makwa nĩ mandimaire mũndũ tawe ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkũhota atĩa na niĩ nona ndĩ mũkũrũ na we ndũrĩ mũkũrũ akĩnjĩra no problem as long as nĩ watungata Ngai na wĩra wa Ngai nĩ tũgũtwarithia na mbere rĩu rĩrĩ angweteire wĩra wa Ngai ndegoria ngici cia igũrũ there and then tũgũtungata ndĩragũigua nyambe ngũtungate tũtungatane then tũtungate kumania hau ndakorire turuarĩ mwena ũrĩa cati mwena ũrĩa kumania hau ake tuiga gĩko gĩa mũthuri na mũtumia niĩ ngĩkĩrĩa indo wega biũ ndacirĩria kinjira Ngai we ona kaba ingĩagĩkuonete narĩ ngũciarĩre ona nĩ ngũgeria gũciara mwakĩhikania nĩ ũrĩa ndaigua haki tondũ ona ũtukũ ũcio tiakomire nayo kanitha nĩ wa mĩtira kana rĩu thikĩrĩria haha wĩ mũndũ haha wĩ wĩra-inĩ wa ũmũndũ na already rĩu nĩ ũtoririo wendo nĩ wĩingĩrire na nĩ ũrenda go feel like a man tondũ kĩndĩ mwĩre akorwo kĩndũ gĩkorwo gĩ kĩũru hĩndĩ ĩrĩa gĩabatara nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme na mũndũ ndeka mathabu ma kĩrĩa kĩ hakuhĩ ona no ũkore cũkũra ũhĩtũke nayo tondũ rĩrĩa ndaiguire ũguo no nĩwe werehe na rĩu ũyũ nĩ anjĩrĩria harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa marriage ndĩmũhoere na rĩu nĩ tuoka biũ nĩ anjĩrĩria kwaria tũmĩario tũngĩtũma ngoro yakwa ĩmwamũkĩre rĩu niĩ rĩrĩa ndarorire ndonire nĩ ũrimũ ndĩnaguo rĩambe nũnda ici njigue wakia mũtungatĩri gacai ke hau tũmatumbĩ tũsausage na akiuma rĩ ũcoke yo igũrũ ũthiĩ ũrute wĩra ũcio akĩnjĩra ona ndũkambe gũthiĩ kanitha-inĩ ngwenda mwambe mũikare gũkũ na mũirĩtu wakwa yani rĩ mũirĩtu arĩ o kũu na ũcinjari he thimũ ndarĩ nayo yarĩ ya touch yarĩ Samsung kijira hata ukitaka kuona mambo mingi acha nikuconnectie wifi ngĩtigwo hau rĩu ndĩo hau rĩ ahũragĩra tũthimũ aki venye nasikia ni hata nasikia kukuja tena Kai ngamwĩra nazi ukuje rĩu nona rĩu kũrĩa ndiriambĩte gũcoka kanitha rĩu ndĩ gũkũ nĩ ndaremwo kũinũka ndũngĩinũka ndatinda we no nĩoka nĩ anyamũkĩra kwanza kũnyamũkĩra nĩ hagi o ndagĩka ĩyo ũcio kũnjĩta igũrũ hebu kuja o rĩngĩ wona nguo rĩu nĩ ũhike rĩu nguo mũgũre rĩu mũkĩrehaga gũtarĩria tondũ nĩ gũkoma nĩ kũgũrũka rĩu kana nĩ atĩa kinya andũ ngĩgũrũ ngĩhana ta mũndũ wa gũrũka na ndagũrũka ũtio nditangĩmwĩka ndũngĩthiĩ huduma rĩngĩ huduma nĩngũthiĩ tondũ nĩ aramenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ndamwĩrĩire harĩa twarĩkia gĩko kĩa mũthuri na mũtumia kana sex nĩ anjĩrire ũmenye niĩ ndingĩenda gũgũtiga na niĩ ngĩmwĩra ũngĩenda twĩtanie nawe nduta wega-inĩ wa Ngai ũcio noguo ũgatũma tũranwo nawe ta thĩ na igũ akũrutire ambe horere niĩ ndirona mwĩki ndareke ngwĩre
no gori ndionaga ĩrĩa ĩngĩ na thutha yonaga yo nyene rĩu nĩ ndionire ndĩmũrute wega-inĩ ndonaga ndĩ o wega-inĩ wanyita rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ agĩthire agoka andũ nĩ mendana rĩu ona rĩu yes twaingĩrana na kuma kũingĩrana rĩu nĩ agĩkinya handũ akanjĩra ithe ndũĩ gũtwara ngari ĩyo ya ngari thiĩ hana aĩkorwo nĩ kuo ũrathiĩ by the way nĩ ndathiaga handũ andũ makona ta ndĩ ngari ona ũmũthĩ ũkwĩ andũ manjũria ngari rĩu ti ta yaku rĩu where is the car kĩrĩa ona mũthuri ũmũthĩ kwĩ athĩnjĩri manjĩra where is the car where is the car tondũ ũrĩa ndagĩthiaga nĩ ndakĩhetwo freedom rĩu ngagĩkinya handũ rĩu tũgĩtwarana by the way twatwaranire kĩndũ mĩaka 2 years kanitha no ũrarana kanitha no ndĩrathiĩ ngahunjia kwanza neema inashuka hallelujah hende nũgũ ũraigua neema inashuka kwanza ingine kali sana ndĩrakĩona ndĩramũtirĩrĩria no aroka church ĩni no rĩu ũrĩa aroka ndaroka ũndũ na gũikara haha Mother Church kana rĩu arĩ kũrĩa ciria match haha harĩ kĩrĩa he andũ metagwo church board ha maikaraga ta rĩu hau tũikarĩte hau nĩwe nĩonire mũthuri ngiuga ndahunjia wega nĩ worokĩra akĩhinya akĩhinya ũngĩ ũtakĩrĩ waigua kaigua la shadadadada andũ makĩgwa we nake nĩ gũkena arakena niĩ nani arauga ũguo na reke ngwĩre mũtumia mũtungatĩri angĩkorwo aburũĩte thĩinĩ wa spiritual realms na akorwo akĩamũkĩra mũthuri wake na njĩra ya ũtungata takĩmake ngakwĩhinya ũngĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa okagĩra okĩra ũguo auga kiugo agĩkĩra hinya ndekora ndĩraburũta kĩndũ kĩngĩ ndĩraburũ ngakora neema inashusha watu tokori gwĩ gũburũ kũgũraririkana haha rĩu ona nĩ kũigua wega ti atĩ nĩ kĩũndũ kĩho we no ti kĩũngai gĩkeno kĩho atĩ rĩu wendo harĩ ũrĩa ũrahari ũndũ wa mbere nĩ ũranĩirwo ndona Ngai tũigua ũrĩa mũgũtindĩkana niĩ tũgĩthiĩ twĩna mwĩroreri twĩkinya handũ kanitha ndũramenya tondũ niĩ ndokaga ngamba distant ĩyo ndoka mũna fake niĩ ona tau ndĩ kũraihu kamũtiga kũraihu ngoka mbere kana we agoka mbere na mũkire hamwe tũtigwĩcoka tuoyane tũtakĩenda andũ mambe mamenye we bothi ambe ohore we ithe wambe ũtangurie niĩ njũkage thutha nĩgetha matikonekaga twĩhoka nawe we ũthiĩ ũke wĩmucege kidogo mabanga wĩra mũgabanga na wega nĩgetha wĩra ũyũ ũgĩbangĩke na nĩguo gwathire na kanitha ũkĩgĩa neema no ũkĩgĩa andũ no tareke ngwĩre Ngai no egũkani Ngai ndagagũkani na nĩkĩo niĩ ndĩraga na nĩngũkwĩra mwĩroreri tamenyaga kwĩ Ngai na nĩokaga ũndũ wothe wĩkaga ũgĩciria nĩ ũrehitha ma Ngai no ũrĩũka tondũ mwĩhithirie andũ twĩhithire andũ no tũtirehitha Ngai rĩu niĩ ona twaingĩra ta rĩu twakinyire handũ reke nyambe nguire maĩ nĩ ũragũra akamũhe harĩa mbere mineral water rĩu ngĩhunjia tũmaĩ tũthondeketwo harĩa ndĩrahurwo gĩtambaya ngauga wega wa Ngai ũrĩ o igũrũ ndahunjia kĩremba ũrĩ o nakĩo ndĩ o nakĩo ona kanitha ĩgũka ona kanitha ũgũka gũthira ndĩ ona kĩremba ndĩ onake nĩ ũgũthira ĩni utaisha haiya Ngai athakagwo nake wĩhia mũtitigie andũ a Ngai tondũ ndĩ ũmwe wa kwĩhenia atĩ Ngai ndonaga kai mbeca kari cio Ngai ĩni na wendo mbeca nĩcio kanitha ona wendo wakorwo ho rĩ njĩra Ngai atakĩrĩkeno Ngai ndarĩ hamwe na inyuĩ ndarĩ no eherere onake akĩone one managitu atangĩikara nyũmba ndangĩikara nyũmba ikarĩtwo nĩ nduĩra ndangĩnyua nĩ kombe kĩmwe na ndaimono we nĩ weũ so no nginya ũre o hĩndĩ ĩrĩa ingĩtua gũkwĩra ta rĩu thĩinĩ wa maandĩko rĩ Samson hĩndĩ ĩrĩa mathire makĩonana na Delila hau nĩho hinya wake wambire ũgĩthiĩ gĩthiri kuota koguo na agĩũka kwenjwo already hinya no hatiarĩ no rĩu niĩ nĩ ndakĩheaga mwĩhoko tondũ hĩndĩ ĩyo ndiremenya I'm another person mũndũ ũtakĩrĩ waigua ũrĩa andũ magĩkoragwo na nĩwona wagua moko-inĩ ma mũtumia na rĩu tondũ we nĩwe wakuonia kwĩ wendo kwĩ ũndũ rĩu haha ona wona nĩma athuri maiguaga ũũ ona kĩreke ndĩĩtĩkire na maica marĩa ũrakĩigwo
twathie na mbere na kanitha twatwarithia twauma kanitha twatiga muiritu au agika studies yake na computer na ndui na top za gani nake muiritu nionia kwenda ndiriu na kwanza nyendete muno aya ni atekirire ki undu giki kwedi kwanza kwedi arani SMS-aga aya ndani Boston daisi ni ani SMS-aga akajuria kuria ndathire na akajira tu maundu tuikaiki ngamamia moke no ndirahunjia Ngai ndire ndagwa na no ndimwihokete akakijira even his mom ariwe sawa mam ningakira tondi kwenda kwendelea hau so ni ndaikarite ni yani ku ni ndiraikara ndaikarite ta ari gwakwa hita miaka igana iri miega ndwabe uthikiririe iri niyo tugwikara nake no wakeriri nigucoka ndimuinukie ko ukiendire mundu kai mundu ahinguka wendo-ini na indio ndungitura uguo nona mundu ndiriwona muiritu ndona njaga ya mutumia ndona njaga ya muiritu uria riu ngigita muiritu nake koguo riu kiria giukaga reasoning mundu rakunyitira icoki riaku mundu rakuonia wega mundu ina thayu na mundu wina wendo akiona uyu anga this is the career this is the kind of wife ona ni ngigitua tondu hero hongi hindi amakomania na mundu hero ho ka wa gukuiganiria he mundu ucio no kona akwendete kwanza iko the first wona gutura hau so ni toima hau ni tugucoka tuinuke mucie gwitu kwina mathiko na plus ni gucoka hurire my mom thimu nguria mam ndimwira atiriri mam na ni ndina muratai ni ndiroka nigetha mumuone mumugeithie ni ukwaria nake kikanengera na thimu akigeithio akiaraniria twibanga muthenya wa kuinuka kwa na mathiko twathie hindi iyo ya mathiko na tukiaria twaria mami riu twaria na uyu na twaria na mami tukimana guturathi na tugithikana twarikia guthikana tuikara ri kwaraniria wikaga kwaraniria ri baba ngeja gutiri undu akwamba kwaria tugoka rina ngimwira kwari twika atiri dada amesema please fanya hivi by either Wednesday next month tupange tukuje akija no problem wabia waende watoe hizo vitu ziko kwa gari makithi makiutirwa mitu we mwena shopping maguta mitungi iri mitumbi uragura na mitungi maguta misere ukite magikiuta hakuhi muige nduka iyo ni nduka no kumbe baba ari ona question mark he ndona ona mami he ndonire no magakira keke mari misere na maguta kumania magiukire kumania hau akinengera ciringi 30,000 ngayanie ndimanengere akiruta wallet-ini ya kiria kibeti-ini giake akinengera sigauga pe ngigira mamu nini kuondoka naondoka keithia mami akionaga bahasha akagikena ona muthe kuona mbia iria ndiria ndamunengerire agitheka agikena riu uyu irire ni akinya uri kuria ndagari ni akinya tugicoka Nairobi tukajia utungata to turi utungata-ini ningi gwikinya o hindi atweritwo tukiinuka twainuka niho riu baba ekunjita kando akanjira mwana wakwa ni kwaria itangiaririe please fiu wonete ni uyu na maciara atakiri mundu guthite 50 and above nikimurania na ndukiri mwana we na we na ciana akinjiuria atiriri wi mwanake niki weika mwana wakwa ona iko ni kwani na kirumi gitikagia mundu ta aje yende kwaria undu ungi ngithi kwi mami nage akinjira uguo niguo wiririirie thii mwicirie ni mugoka tuwire ndierie madam tondu ingi ni thiri ndungimwira ndakirire ngitukanirwo ageria guthugua mugongo no thiu kuhutia nginya thiu
kuhamba ta Nĩwetagwo nini naona uko na stress kama niko sawa tondu no nĩ arona he ũndũ werũ ya na twoka na twaikara na ia yathira mwaka wathira riu hau ni ucio ni mweri ucio ni mwaka wa keri gatagati-ini urathi kugutha wa keri twaikara twathie na mbere na gutungata kanitha twa ugemia wagira no takireke ngwire aciari akwa tonda baba ni ahonokire he handu itanauga baba ni ahonokire ni manyitanire moko makanjia kuhoya ndigano kendi mwe mahoya tondu mugaga matiho gutiri mahoya ni mekaga ni no anga ndiramenya asa yaregerigiriro ni ngarota mami makihoya ngarehagirwo mami makihoya ngamuna ndiramenya niki aciari akwa ni ihoya nawe no ikeno na goko nawe no ikeno no akinyire mwanake ni ndareke ngwire wenda 10,000 Heaven's Gate ndathiaga Heaven's Gate no ya na iguru ndathiaga ngakora ndirakoma VIP uria andu magiriire gukoma ari njiri tondu wi rumu ya andu mena mbia titogithire mahoya kunyerekia titakunyerekia ndira hatheri ngai ndira hatheri ndoima hau no turatwarana riu ngihoyo niho nderiwa atiriri inda riaku ni riakinya ria kumurekereria ndanyitwo ni kiundu kegwire my sister kiundu kigita menya kuria kianyumire ndamurora uguo ngona nyamu agwiriria ngaruga kanyuria maniki toro kana no anjirie gwitia ni rona riu tuhikina kuu ugachota guku ugatwara tondu ni kinene ndarugaga ngaikia piru ngagotwaganitio na piru tondu menye kuria kwina mahoya na ndendo ni marahoya ndigano tondu marona gutiri handu tungiumirira gatagati-ini kau ri madamu kiria riu madamu uyu ri mama uyu ri anjira atiriri ati tiga kumaka usiwali akoni mwana urenda ni kukugira teo tidoke maka if is daughter or son I will give you he niga murasha ni ndiramenya niki gugahathi gi period kiu gikehera kakwa ni twendanire ngakihoreria marakara mamia mahindi iyo tugikara riu gatagati gaka ri tukiru ho kanitha-ini gukigia chairman na chairlady matire marecirio ndo obi ore matiui riu ni ngai ukumonia tondu kanitha wothe wina roho wa ngai nduguaga no githiko gwa ngai ni akoragwo ugite kabla uthie magerio-ini ona andu aingi haha ara maratwirorera maguaga tondu wa gupuza roho wa ngai tondu roho wa ngai ungikorwo wi thiini waku ndugwa uru-ini ngai ni akugiragiriria uru-ini tondu riu haha ri uyu ni arota aya ni marota iroto ihanaine tondu murotori wa iroto by the way ni ona kiroto ngurotoragira no ria kuhana no ria ugutungatitwo ugathi wacemania oguo uria ndirakwirie thuru kiroto giaku riu ni ngigwa ni marota twitoro itari nguo nake ndari nguo tukomete he mundu wonio kiroto ku church kiroto ni ciamani niwe wokauga ciariri nake acokera secretary nake niwe wokira akinjira ria mwisho no makorwo ni mamenya riu mauga tukumubangira ni iroto asa tigubanga na andu acio ndingimakanira tondu nginya umuthi ndiraria na andu ona nginya umuthi uyu ni maremirwo guthi kanitha kungi manjiraga tariu maranjirite apostle turahoya ngai akuringire kia mucokie kanitha 44 tondu twitwe endi waku na ngai ni atumirire ithuĩ tuthie twathi kanitha ta tondu akoragwo principal by the way akoragwo principal ni anjirire ni teithia kwa ndukaga kuria teithia kwa ndigaga gutumira tondu ni he handu ndutite ona uguo ngoretwo ndi principal nganenehio gakorwo nginyitirira mathukuru niwe mawe maria wanahoya jana twatige ndagika 10 kumania hau niho tumenya atiriri mugutiganira ni marota na marota ri gugu kondu marota undu uria ni mwene ndimere atiriri hoyai
rugamia ihoya mwita intercessory na makiuga nĩ mekũhoera tondu ũrĩa makinyendete. When they pray wendo gutua ndugutuara nĩ ni ndakimenya ũrĩa kũrathiĩ. Yeah, nĩ monio. Ndagĩtua ikana ndũngĩra mũndũ atĩ we nawe thiĩ na kũu no iroto hapa. Alafu nĩ wamenya nĩ monio na nĩ ma. Ũguo ndũkũmonia rĩu tondũ we nĩ ũramenya nĩ marĩ wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ na ndũkanorage mwana wa kĩroho umwĩraga atĩ hoera. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, please pray for me. Tondũ no ũkorwo kwĩ ũndũ Ngai abangĩte ũgoka kana ũkorwo wĩho. Rĩu koguo rĩ nĩ wega kũnyitagĩra na mahoya na ngĩmũtungatagĩra. Rĩu nĩho hegũkinya handũ nao manjĩrĩria kũhoya kumbũke. Rĩu Ngai aigĩ ũndũ hatharani. Hatharani na ndekũiga ũguo tũkamba tũkanĩrĩre tondũ nĩwona ndĩroima kanitha tũkamba gũcoka gĩtanda-inĩ. Tauma kanitha ngamba gũcoka gĩtanda-inĩ. Mahinda marĩa maingĩ ndimenyaga nĩkĩ andũ aya akũrũ aya rĩ kiumĩaga nĩ mendete mũno gĩko kĩu. Rĩu ndakirakiraga harĩa ndathiĩ kwana ta ndĩra anũti he ũndũ wa ngora anyonagia njĩra ya gĩko kĩu. Nĩ twagiana tũgĩkinya handũ rĩu Sunday ĩyo tũgũka gũthina kanitha ũgũka kũrũgama. Niĩ wa mbere tũgũka tũingĩre kanitha nĩ tũgũkorobicanithĩte ũrĩa twĩkaga na tũingĩre kanitha. Twĩ hau rĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai agĩtũma anabii mathiĩ twĩ kĩgoco-inĩ anabii makĩrũga mũno makiuga makĩthi makĩmũtangĩra makĩmũria why nĩkĩ kĩratũma ũgũithie maguta ma Ngai nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe wĩke ona ũgĩkaga rĩ no wahoire Ngai reke agioi reke nĩ akũhũrwo we rĩa ndonire nĩ kweha na ndarora kanitha ndonire rare ndi nĩguo aihũra. Rĩu ngĩanjĩrĩria kũhoya gũtikage ũndũ ũngĩtũma andũ ene magurare ndungata nĩ wa ndiarorire ona ndietagĩrĩra ndarĩ harĩa mathabu-inĩ ngĩehera mehia makwa na make. Nĩ Ngai njĩkĩte ta Daudi mwathani nĩ ma mũtumia ũrĩa nĩ njĩhĩtie nĩ nyonanĩte nake kĩmwĩrĩ Ngai nĩ ngomete nake na tirĩ mwe kana merĩ na tirĩ mwe. Mwathani we nĩ ũĩ ona nĩ thiaga gũkoma ona rĩu thaa ici nĩkuo nguoire nĩkuo njikaraga. Ndathiĩ twahoya Ngai akakĩnjigua o harĩa ndathiĩ kũnyihĩria mahoya rũhorĩa ũkaharũka makanjĩria rĩngĩ kanitha wathirire andũ magĩtaga andũ mathiĩ ndamenyire Ngai nake nĩ aconorithagia mũndũ ũngĩaga kũmenya Ngai na no wĩkare kũu wĩ mũcirika gũthiĩ. Ndauya kamwana keho getagwo Samueli thaa ici ge study 2 ge grade 2 kana kau nĩ gathiomire tondũ ngĩaga gwĩtĩkia ya ngima gaithioma akiuga kwĩna gĩkuũ kĩ mbere. Rĩu nĩ kũhoya kũhũndũra ngira Ngai mwathani karĩ nĩ ũranyonia ta Daudi mwathani nĩ wonirie Daudi agĩthiĩ kũmũraga mwathani ũkĩmuonia mũraika nĩ ũmũrekereirie wa gĩkuũ agĩũthaitha akĩhera mwathani ndekera ndigacokera mwathani ndĩretungumania ngaroria ũthiũ na igũrũ ngagaragara mathabahu-inĩ harĩa mbere ngĩoya ndageria gũthikĩria nambari no bara nĩgwakinyira andũ Ngai akĩheria roho ũrĩa mũtumia ũrĩa ngĩngwĩra tarũirwo nguo ũyũ nĩ andũ a church kũu thĩinĩ tondũ wa kũgucũrũkio nake araririo ndararia. Rĩu hau nĩho mwambũrĩkĩire tũtira break kanitha nĩ gũthira gũthira andũ manjĩrĩrie kwaga gũka kanitha nĩ ũthire na inyuĩ rĩu mũgĩtigwo nake. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũkĩinũka nĩ kwagĩa mbara tũcoka tũinũke akĩnjĩra we usijali hata kanisa ikiisha tunaweza funga hiyo na tukurange na tukunywange. Ona nĩ anjĩrĩrie tũkũhingũra ĩngĩ kũndũ kũingĩ Ngai akĩrĩ thĩinĩ waku. By the way we ena kĩndũ nĩ aranũti na akamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na akamenya wega. Nĩ ũcio na tũhingũre hangĩ. Tondũ nĩ oigaga we ndũngĩthiĩ oro ũguo we wĩ wa Ngai. Na anyumagia akanjĩra ona kũu kũngĩthira kanitha kũrĩa rĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩiga kĩgongona kĩa ngoro yaku mũgũtũrania nake. Nĩ anyumĩrĩirie kanitha mũndũ agĩũkire ndacokire gũka kũheana indo iria ciothe ciarĩ kũu ngĩciheana
chairman akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ ndironire nyambe hurũke kanitha tondũ wa maũndũ marĩa marekĩkire nyambe thi ndĩtherithie. Na hau wahingĩra kanitha no na ithuĩ tũkũhinga show nĩgetha tũgeka episode 3. Rĩu ũguo nĩguo gwagĩthire. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ wahinga kanitha-rĩ he handũ hihi mũrĩikania igũrũ, he handũ mũrĩtigana, he handũ kũhingũra kanitha ici wĩ mũtungatĩri. Aya mũtũrĩre ũcio waikarire atĩa nĩgetha hihi ũkorwo ona thaa ici wĩ mũtungatĩri. Twĩtĩkĩrie tũgakũhe show ĩngĩ. Asante. No problem. Episode 3. Yeah. Ndĩna thĩna. Yes. Tondũ ĩyo nĩguo ndeithia andũ na ndĩmere werũ-inĩ gũtikaragwo, werũ-inĩ nĩ kumagwo. Nĩguo. Tondũ werũ-inĩ nĩ kwa ihinda, tondũ ihinda rĩu ndĩrakoretwo ndĩ werũ-inĩ ũcio nyumĩrĩte mũno na Ngai agatũma menyeke mũno na rĩu ona ngakorwo rũgano rũu nĩ rũnene mũno ekire Apostle Jeremy. Ndaigua nĩ twathiĩ wega mũno no nĩ twakirie na kĩndũ 5 minutes. Koguo hĩndĩ ĩngĩ kuona nĩ ũgũka tũkũhe kamweke kau o rĩngĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere twĩke episode 3 tũmenye atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũgũkinya handũ mũtigane mũremanwo biũ to kanitha nĩ wathira. Nĩ wathira biũ indo ciothe no waheana. He handũ gĩgũkinya ũ give up. Kana no ngũ give up no gwĩkora. Ũcoke wĩkore rĩngĩ. So story ĩyo rĩ episode 3. Thank you. Kindly tũbange mũthenya tũndee na story ĩyo ciugo ciaku cia mũico biũ ũgakũrĩkĩrĩria. Nĩ ciugo iria ingĩũmĩrĩria mũndũ wĩ harĩa, mũndũ ũkinyĩte mũico na akona ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa marĩa aragerera, especially arĩa me thĩinĩ wa ihiko na angĩ mabũrĩkĩtwo. Ngwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na werũ-inĩ ũcio wothe ũrĩ, o werũ-inĩ wothe mũndũ angĩkorwo arĩ mwĩroreri, Ngai nĩ arutaga mũndũ. Nĩ niĩ ndarĩ na hau na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Niĩ ona ndiarĩ na mwĩhoko wa gwakwa atĩ nĩ ngacoka rĩngĩ kũhunjia, no tondũ Ngai nĩwe unjĩtĩte nĩkĩo njokete. Koguo nawe ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, hau hangĩ ũhoro to hau nĩ twatiga nĩ kũrenga twamba kũrenga. Ngwĩre ũhoro ũrĩ oho wĩigue ũrĩa gũgũthiĩ tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ safari na kwanga safari na kũngĩ nĩ ĩrĩ mĩikũrũko na mĩambato. Njoke ngwĩre Ngai wa mwe akũrathime ũkĩraiki no gĩ-subscribe na tũnyitanĩre andũ a Ngai. Clive. Share. Comment. Thank you mũtungatĩri nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mathaa macio ta matatũ twakorwo na ihinda rĩega. Thank you nĩ gũshare. Thank you. Ndĩna mana nĩ njũĩ wega mũno atĩ mũndũ wĩ harĩa rĩ nĩ ekũelimishwo nĩ ũndũ wa rũgano rwaku na nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Na nĩguo that's true. Nĩ maingĩ ona matarĩ maraturumwo. Ĩni rĩu nĩgetha ũke rĩngĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũkinye handũ harĩa rĩu wecokanĩrĩirie nginya rĩu hau na nginya harĩa ũkinyĩte gwa thaa ici. Koguo rĩ namba yaku hihi mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra arie na Pastor Jeremy no uheane. No heane ũtungata wothe mũndũ angĩenda, iroto na to ũguo ona ũkĩenda gũkĩmenya maũndũ maku ndĩho no ũnjũrie na ndingĩkũgiria tondũ kĩheo hetwo nĩ Ngai tũhũ na ũhoro ũcio hetwo heanage tũhũ. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda kũũmĩrĩrio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, rĩngĩ mũtũrĩre, rĩngĩ mũikarĩre, rĩngĩ wĩ kanitha-inĩ tondũ kwĩna maũndũ ta macio marakĩhappen nginya ona ũmũthĩ ũyũ, no ngũũmĩrĩria na no ngũhe encouragement na ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ ekaga. Njoke ngũnengere namba yakwa ya ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 07 69 47 69 33. Ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩ 07 69 47 69 33. 0769 70
47 47 69 69 33. Okay. Njoke ngwire ungikora ringi itari oni no unyandikire message kana undumire kaundu ni ndi andu akwa aria marora na waigua ndiri muthomu ni hari aria mandoragira message makanjire nwe rauga uu na ngagiuka ngagikiaria na voice tondu Ngai witu no atha nyingi. Yes. Eni. Okay, ndacokia ngatho. Asante. Yes. God bless you. Na hau niho twakinya muthia wa Umiriria Show episode ya muthenya wa muthi. That was the second part of the story. Na nituguka na part 3 ya muthenya ucio ungi tuonane. Bye bye. We are out.